How old are you? I'm 21 years old. Yeah. Hi wambiririe kuona cycle yo rita reke twambiririe wambiririe ata rita mbere kuona wakorwo approach ni muthuri ari na miaka ta igana. Okay, wa mbere ore riu ngiririkana wega ri ari ku 40s. Yeah, but ndianotire ndirokire kunuti thutha-ini. Actually ona tinda notire ni mutumia wa my brother. Adego wake akenjuria atiri he kariki okay augire kariki tuguka tukurumagirira uguo hateno nduti kawaida tutwe hau tukiarangia akinjira ni ndakigeria niguo anjire wa na no tuike mutumia mwega we ni ari mutumia uyu mundu ya ndacokire kwirwo ni my cousin ndamuhe rugano akinjira we ucio ni muru muno na merega kurwa na mutumia wake kuu thoko wangiwa ndamaka but niu ni ndiari ya wia niu ni ndeciriwe athuri ni ni makiaganire ni ugusungana no ngi haya riu ndoka Nairobi riu wira guku ri he andu hakinyire ngianjagi guthii ofu ona ndaikara pio riu ndanjiri guthia ofu ndanina ta mieri 5 uguo ni anjiri kunjira ngathi Sundays ngathi kanitha yani ngakora kanitha haria ndaikara ri ngiuma ri wa hatiraga muthuri ukonifuata muthuri mukuru yeah 40s 50s 60 yani that mundu wa 30s sa na 20 Hede ni guku approach marakorwo approach yeah na nginya ni kuni approach tuge ndarugama handu no muthuri turanjariria he mambo mlembo muthuri wa miaka 60 yake mambo mlembo yeah nginya 60s sasa unaenda wapi sijui tutigithii ngugurira kahua wa but nie ndari asa especially muthuri ni ndirona ni muthuri na ni muthuri wene ru ni ndona ni hati handu tungitwarana nake ya gitumi tondu ni ndari nyedewo hiki na tondu ngiko hiki na muthuri mukuru na ni wene ngakirengana utwaraga wiririe kwenda gwiko hiki yeah in fact ona my sister in law cio njira atiri we no gagiko hiki na tuguka tutu twaka yani yo handu kinya ngari ni ndaingira tuge ni conductor taru ona ngiuka ona riu gioka guku yeah driver ucio ni tugianire muno tondu nguikarite hau mbere ako like digira namba are you married kiki uguo we mundu mwega you know ona no ngutwe wa keri wa yani watugana no makwiraga uhoro wa marriage yeah no uhoro wa ndugu yeah ni rekire wega ni kundehera mutumia tugitheka tukiona tari uyu no jokes akiri na andu anene nginya mena ciana tani andu agima ona kungira agitinda arikia wira agitinda agiuka gukana ni arikiri wira ru aroka agutha koria eko yani tanginya tuhikanitie yani ni agurukire nawe eko ha ni ona ndakinyita ndu ngehithaga kana ona my sister in law agakorwo atiri ndarenda uhoro ucio ona kani aramuheni ndari kuo ni athire yani agukigagira gukugirira no mwatungana conversation yarakwira atia twatungana akanjira atiriri we ndugibange muthenya uria tugugithie handu mugeke atia mukandorane ndikeka niguo akiendaga no ndeciragi niguo arenda maundu mau tondu ni akinjiraga ni twathia tugacamania nake iterigirire na ngaigua uru muno tondu ru maundu no maria tu aranjira hatiri undu ungi 60 and above 60k ndo hau ugu ni mundu urete retire 70 ucio ni mundu ritaite miaka urete 70 yeah ni mundu uri kungi wana ko approach na agakomakia twari kanitha riu twi kanitha muthenya ucio ri kwari na parish ngima yokite kanitha iyo tuika kanitha warika twi hau njari agiuka muthuri mukuru anyitite marigo agiuka akindehera irigo wa my sister in law tugithekania aturaenia thekagire akinjira atiri arora andu ayo ona no ekurehera irigo yani akoimo from nowhere agakurehera irigo no ona ndimwe ndi ndamuona aya na makiinuka ri bye bye wa ndio gutheka muno kwanja twatheka muno ya athekereire my sister in law nginya nguigua guteirigo riria riu kwanja njira atiri ni ria irigo biu meguthi na mbere na gukuru
ngire twana we ni unatawi na thina biũ niĩ ndĩrona ta ndĩ na thĩna tondũ o matingĩkorwo nĩo mena thĩna tondũ ũcio ndangĩkorwo naguo na ũcio na ũcio rĩu ngona niĩ anga nĩ ngĩrĩ na gathĩna kana ga spirit kau na wono approachitwo nĩ athuri ta igana over 50 kwanyu gĩcagi-inĩ makwa approachaga gwitũ gĩcagi-inĩ ona nĩkuo mambĩrĩire nĩ magĩkũĩ actually nĩkuo mambĩrĩire no ndiamenyaga rĩu ndeciragia no ũrata tondũ nĩ makĩnjũĩ ũgakora wacamani na mũthuri wamũgeithia o ta ũrĩa mũgeitha wang'ania ndarenda gũkũrekia akũnyitĩte o ũũ yani mwageithania rĩu nĩ ũũ atindire hau ndandekia nginya okorwo tũrĩ erĩ arera ũcio athiage and then twatigwo rĩ hatirĩ ũndũ ekũnjĩra no kũgũra rĩ tũire kũkeki ũguo nginya handũ twathiaga nduka rĩ mũthuri rĩ yani ona ndakinyire handũ ndiamũneaga mbeca ona guoko ndaigagĩrĩra hau tondũ wamũnengera akanji gũkũnyita akanji gũgũthũathũa haha gatagatĩ ngakĩrigwo nĩkĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ĩno ya athuri nĩ mwagarire mũno andũ aya ni Nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tafaria itu kinyambiririe ringi ndakugeithia mwirori wa Karaja MC TV ni mwihoko wakwa ati ni ukoretwo na ugithi na mbere ukoro kigacira thiini wa maundu maria ukoretwo ugika ni njitagwo Ngugi wa Karaja MC Wambui wa mbere ya marigo gwenda gutamburukia moko makwa mere ngwa mukire thiini wa tafaria itu ya muthenya umuthi nigetha tukorwo tugithi na mboko tukiranĩria hamwe nawe tukwiraga atiri tukwiragira tafaria cia gugutara gukuhigia gukuonia njira ona ingi cia gukuonia maundu makoragwo makigera thiini wa uturo nigetha ugie na ugi ucio na ningi ukota ukorwo kimenya ati ona we nduri wiki na maundu mothe no meguthi na mboko makiagira gakunyita ugeni ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui na njira ya gusubscribe gushare na gucomment iyo tukwiraga noyo njira ĩrĩa ũngithi na mboko gitunyitirira nayo nigetha gutigira ati ni twathi na mboko tugikora na tugikinyira andu ingi muno o ta uria kungihoteteka ngagucokeria ngatho cia mwanya tafaria ya muthenya umuthi ni tafaria ya mwanya muno nĩngwenda tukorwo tukimithiki na njira ya goro muno nigetha tuigue mawoni maku na tuigue hihi uri ungihota guthi na mbere korokirani hamwe na ithui twina mugeni wa mwanya muno ni ukorwo agitutariria rugendo rwake na tuhe rugano rwake na njira ndikadikiru no tugithi na mbere nĩngwenda kumenyithia ni ati tafaria no ko irugamirirwo ni sako ya mwanya muno etagwo Promito Sako Promito makoragwo makiruta wira wa goro muno marakwira uthie usave na Promito Sako nigetha mahote gukorwo magigwakira nyumba hihi wina ukorwo wina kieya wakorwo wina kieya na no wende gwakirwo urihage o kahora handu ha kurihaga rent wathi gwa Promito Sako uguo ni megukorwo meguteithiriria ndiroiga atia handu ha kurihaga rent iyo urihaga radio waku no wakirwo nyumba rent iyo ri urihage Promito Sako no arikie kumariha thutha wa miaka igana ona nyumba ĩtuĩke yaku kiu ni kiroto kinene ni undu wa goro muno no rabata ukorwo keniri hamwe nigetha makuinete wahingura account nao witikire gukorwo ugisave nao wa save nao ni megutarire megugwika gugwakira nyumba nigetha maundu maku makorwo memega na ndingi no makoretwo makinjuria hihi tungiota gwika ate nigetha tukorwo tugiakirwo nyumba ugubatara gukorwo tukihura namba cia thimu icio cirahituka hau uguo nigetha wanirie na Promito Sako nigetha maguteithiririe uri ungikorwo kigia na nyumba no tige kuriha rent urihage nyumba yaku nigetha gutigira ati thwa miaka igana ona wewe na kiroto gya guikara gwaku tugacokia ngatho cia mwanya muno ningi niwega ngumenyithia uratomokire imwe kwa imwe kumagia mukao wa Standards Haven guku ni kuria ungiukorwo kwina magongona ngorani uke ukenerere uke ukorwo kirehe muhiki maku mothoni guku na hihi ungienda kuria kanyama kega kurehe family yaku muhuruke woka Standards Haven maundu maku mothe meguthi na mbere kwa makigacira na magikinyanira gakunyita ugeni thiini wa tafaria ya muthenya umuthi nigetha twane hamwe na ithui na uthikirie rugano ruria tukuhaririirie karibu sana gakunyita ugeni thiini wa tafaria ya muthenya umuthi na mugeni uria twinake etagwo Wambui ni arikite ukore hamwe na ithui is a beautiful young girl koraigwa hewa sasa poa sana uko aje niko poa no uraigwa te ukorwo wi guku ndaigwa ndĩ mũkenu mũno na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũnginyaniria ihinda rĩrĩ nĩ ũroragira tabarĩra citũ mũno kwanja mũthenya nĩ maũndũ marĩkũ na tũkĩarĩrĩria kũu nĩ ageni tarĩ kũĩ thĩinĩ wa channel ĩno ageni aingĩ a nyoka bingatha anti witũ na wa mũhu na etagwo kenda kana ni kenda karibu sana hi tageithia mwiroreri umwire ritwa riaku na hihi umwire umite mwena uriku mwiroreri wa Ngugi wa Karaja MC TV ndakugeithia na ndakwamukira hamwe ritwa makwa njitagwo ni Wambui
kuma kuria Nyandarua county kina ngofu handu hetagwo engineer. Yes. Kwa waru kunye ku mureretwo na waru. Ndaguthaitha. Waru na mboga. Na karati. Na karati jigwa ati karati kaheagwo ng'ombe. Tondu ni kaingi biu. Yeah. Ni kwenda tutariria atiriri. Karibu sana. Hihi urereirwo kuu ni kurereirwo? Njiareirwo kuu, ngarererwo kuu, ngathomera kuu. Yeah. Kuu ni kurereirwo. Uthomete kinya kirathi gya kaigana? Kinya form 4. Yeah. Wow, na hindi yo warikirie form 4 mwaka uriku? 2019. Yeah. Just the other day. Yeah. Can I ask you something? Regi airitu matendete gukorwo makiru na regi no we ucokirie. How old are you? I'm 21 years old. Yeah. Wow, thank you. We young we na destiny nene muno mwathani akuhariririe. Kwanyu muciaritwo muriga na mureretwo atia? Gwitu tuciaritwo turi anana. Nini ni 6th born. Mureretwo atia muturire wa kurerwo? Tureretwo kawaida ota ciana iria ingi. Although niĩ ngĩciarwo rĩ ndakorire acio angĩ anene marĩ anene ũrĩa njiarĩirwo tũtiganĩte nake na mĩaka 10. So mrĩ mathiĩte rĩu nĩ ona ngũrĩte hanĩte tarĩ ni rĩu first born. Yeah. Rĩu nĩ niĩ rĩrĩa mũkorwo atarĩ hakuhĩ rĩu ngakorwo tarĩ ndio kusema. Na tũu tũngĩ twĩrĩ tũnini. Yeah. Karibu sana. Asante. Gĩtũmi gĩaku gĩa kwenda gũka thĩinĩ wa channel ĩno ya Nguo wa Karanja Hihi nĩkĩ gĩtũmi kĩnene wendirie gũka gũtũcerera? Gĩtũmi kĩnene gĩtũmĩte ngorwo ndĩ haha nĩ kaũndũ fulani gakoretwo gagĩbuata na rĩu nĩ nyonete nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũka gũkauga nyone kana nĩ ngũteithĩka. Gĩtũmi nĩ tondũ ũguo ũranyona niĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩrwo nĩ athuri akũrũ, yani otu no marenda gũbuatĩrĩra kũnjĩra nĩ mekũhikia kana no mahikie kĩki ũguo maũndũ ta mau. Yeah. Okay, take tuyurie atiriri ona hau nĩ tũkũrora warĩkia thukuru mwaka wa 2019. Kuma 2019 atia ũkoretwo ũgĩka? Ngoretwo ngĩruta mawĩra ma nyũmba nginya hau nginyĩte thaa ici ndĩ gwa security. Kũu wambĩrĩirie kũruta wĩra wa nyũmba warutire mĩeri igana? Mwaka ũmwe na nuthu. How was it? Kwarĩ kũritũ reke njuge tondũ nĩ mĩciĩ kadhaa ndutĩte wĩra mĩciĩ 3. Wa mbere warĩ mwega twaikaraga na thayũ ũguo ngĩkĩruta ngĩikara nginya corona rĩu harĩa yokĩire and then makiuga rĩu wĩra rĩ nĩ wathira. Gĩtũmi nĩ tondũ ona rĩu nĩ macokire nyũmba nĩ ũndũ wa corona. Ngĩkĩinũka ndainũka rĩ ngĩcoka ngĩona wĩra ũngĩ gũkũ Mũrang'a handũ hetagwo Kamacharia. Ngĩthiĩ ngĩkora nĩ ũkĩte gũkũ Mũrang'a? Ngĩkora arĩ cũcũ mũkũrũ arĩ na inegene ũguo fujo ndakĩmweregaga tondũ nĩ mũkũrũ but wĩra warĩ mũritũ na irĩma cia gũkũ Mũrang'a gũkua thara. Warutaga wĩra wa mũciĩ nginya nĩ warĩmaga? Ndiumire nĩmĩte tondũ ndiaikarire mũno, ndaikarire mweri ũmwe. Ũkĩona nĩ waritũha? Nĩ ngũkwĩra gũka ndonire tarĩ mĩaka 10. Arabu inegene rĩa cũcũ yani arĩ boss wa biũ. Rĩu nĩwe gũtuĩra ng'ombe yania hanini na nĩ indo ũrathambia no ũyũ ũrĩ ũka ũthambi nyũmba yani ndũrĩ na thayũ. Ũkĩona mũtiĩhotana? Ngĩona tũtiĩhotana ngĩinũka. Ndainũka rĩ he mũrata wakwa twathomaga nake twarĩkirie nake form 4 akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria kaĩ wĩ mũciĩ tondũ naiguire inegene rĩu kũu mũciĩ. Ngĩmwĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩkĩ ũreka mũciĩ na nĩtwarĩkirie cukuru ndũke nguonie wĩra. Ngĩmũria wĩra wake akĩnjĩra aruta wa hoteli harĩa Gĩthũrai 45. Niĩ ngĩkĩona rĩu nĩ ndakĩgũra. No ima gĩcagi kĩroto gĩaku nĩ gĩakinyanĩra? Niĩ ngĩkĩhaica ngari actually rĩu nĩ rĩta rĩakwa rĩa mbere gũka Nairobi. Ndiokĩte rĩngĩ. Okay, nĩ ndokaga nĩ ndokĩte tene ndĩ mũnini no kũrara gũikara macindano ũguo ma kanitha nĩũkĩũĩ ndina makinya. Rĩu rĩ ngĩgĩũka agĩthiĩ akĩnyonithania na harĩa arutaga hoteli. Mũthuri ũcio akĩnjũria atĩrĩ arĩ mũthuri we rĩ tũgũkũhe wa kũruga chapo na tondũ nĩ rita rĩaku rĩa mbere rĩ ũkwamba ũruge chapo tũtigũkũhe wĩra ũngĩ. Ngiuga okay. Mũthenya ũngĩ nĩ gũcikanda biũ. Mũthenya ũngĩ tũgĩkĩroka twaroka rĩ akĩnjĩra ũkũruga mũhuko ũmwe
ni ciringi 50 bob. Haya ngikiuga ni sawa. Haya nake mwiritu ucio actually ndoka mukawa-ini ucio riu nie ndoka tauni ri nie ndionete ati andu matiukaga guikara hau makaria toria riu ndonete mikawa iyo ingi yani yana kuu gicagi andu moka magaikara thi magasavwo mundu arikia kauma riu kuu ri ni uthio gethe customer yeah wathiruka na savaci ciaku na nona nie ndioi Nairobi ni hindi ndoka ona ndioi niku riu nie ngiona wa nie ndingihota guthiurukia tondu gutiki kuri urathi ndioi wa mbere urathi wekirira mundu cai ri ugathi ugithiaga riu ugicoka niguo kuoya indo na nie ndioi ona ndioi nia ugitiga wira ya ngitiga nie ngikiruga cabaci muhuko umwe muthenya ucio akiuga tugu test na muhuko umwe ngiruga akinjira muhuko umwe chapo iria cibati kuma hau wa okay wahengecirwo ndiahengecirwo ndarutire wega but it was painful ati ndarugire na ndiarĩire ona ĩmwe riu kũrĩa gĩcagi ũkĩruga mũcĩ nginya kahura ndwarĩire mũndũ amenyerete waruga ta igĩrĩ ũguo kamba ũkarĩa rĩu ndaigua ngĩigua hinyĩrĩrĩka mũno ngĩigua ndahinyĩrĩrĩka mũno atĩ ndaruga na nginya ndina taste okay tũgĩtinda rĩu niĩ ngiumire na chapo cigana warume chapo cigana anjĩrire bati kũruta 30 30 nĩ nyingĩ na no nginya make sure ni ciauma 30 haya bese yakwa magithiũrũrũkia harĩ na mũirĩtu ũngĩ rĩu atiga hau niwe wa kũruga keki ũguo tũgĩtinda nake hau ni ndiaumire nja gĩtũmi tondũ ndiũĩ nĩkũ rĩu wathukumire 50 mũthenya mũgima ni tũkĩinũka hwainĩ ndaneirwo 50 wa ndarĩ like hey asa ndingĩhota ningĩ rũciũ njũke neo 50 ona ndiamĩkinyiri nyũmba ndamirire irio njira nikio wari ndagurire to chipo yari muthenya wa mbere warire chipo igithira ndamirire chipo na ngiko ndakarite muno tondu ndarigirwo atiri sure 50 ri he cingikaigananiri ni ukoroka muthenya uyu ungi ndaugire ndikoroka twinuka na best yakwa ndamwirire he nie areke kaba nyinukite weke ya thukuma mbeca cigana okay nie ndiwe maritie cigana no we ni hwaini ni arihirwo no ndiakirihirwo cigana riu niguo ndakimwiria atiriri he nie ni nguinuka tondu he asa ndirona ngithie handu tugikirara rucini ngikiroka kuinuka ndainuka ri ngithie ngiikara mucii mutumia wa my brother ri aikara Naikuru akihurira thimu akinjira hena mutumia urenda muiritu wa wira ni uguthie ngimwira ngimuria ni kwa kinjira ni Nairobi na tukiari na mutumia ucio agitu connect na ngiuka Nairobi arahetagwo South B ndoka ri angikora ni mutumia na muthuri na kana kamwe kanini kari na disability but gikiuga ni sa tugithi na mbere ngiruta wira wa mutumia ucio he ni mukari wa he ni ndi ndona uguo okay ni toikara gutina wira ti muingi but kuhingirwo ugutinda nyumba nginya okay ya ndathia wira ihinda riu tondu ari na kana kanini akoretwo heo riu ri muthuri uma rucini athi wira mutumia acoka haria murango-ini akaroko na akaiga cabi akuhingira ya otho nake ari o thiini but gutire kuma nja hakinya ni ha irio wa urero matienda uri endete kuria no we yani athia fridge ni ekuruta irio na tu container akaiga hau irie ikure okay akanjira hiuhie riu ni ranji tuge ni lunch time kahiuhia ngaiga hau agoka agataha ciake nyingi he ni ngatigirio tunini na ni ndiraruta wira he ngihinyiririka ngiona he ngirija muno warutire wira ihinda rigana atia kuu ndaikarire meri ta kenda uguo ya meri 8 gutire kuma nja ndurari okahuna stress alafu like ari twathi twaikara ndarikia wira ndathi ndaikara metha-ini ri ona keho ringi ni kuwatch watch agitwa guthie bedroom agatiga post TV nduri nduguthie nja
aya okay ndwithie kugura credit wikire data at least you keep busy on ore bururi urathi ni mwaragia nake ndaragia the most shocking thing ndaragia like ona ndajira eko na kana eko oko ni kurugari oko turaruga ngima ndakora igeire mutu wa ngima mutiaragia nake tutiaragia ndajaragiria niki ni ndiyo niki ndiyo niki giatuma oko ni mucere turaruga ndakora igite mucere ku no muikare muthenya mwana mutekurania wi mwega kana ya tukihetuka noguo haya wacokire riu wamura ni guthigire atia okay ndiamwire ni nguthi ndaikarire riu rira ndonire riu at least riu ni ndagia ndina tu fashion ndehithiire ri na ngiuga ni akurihaga wega ya ni andihaga wega ona kuriha tutioranagia riu ri ni ngiamua riu tondu ndina tu fashion ndeigire ri no thi ngure ga biashara ngihorera mutumia my brother ngimuria atiri ku no ndenda kuiga nduka ngimwira no nyone kanyumba ingiiga gatuka akijada kuiga nduka ngimwira akijia wa nduka kayotangiandia nguo na ni to ndiake maundu maingĩ ni ngigika uria njirire akijia na ha he mutumia utumura mbero na ni nyona agika wega ukai muonane nake ona ni eguthia kuonetie na kuonie kiwanja riu ku ni mai mahiu ni noguo ndagikire ngikira mutumia riu ni ndirenda guthie na tutiagianire na ngikiuma githie riu ni 2021 ndathi mwena wa mai mahiu tukiona na mutumia uria nderitwe na akendagia nguo tukimeka arrangement tukihura thimu tugitia mbero iria turetia nguo na tugituma mbeca mbero ni ugucoka ugacire okay hey why there you go a disappointment mbero igiuka hey kimurigo kinene wangiona kweli nima ici ciothe ngigendia cithire gukonyonete mbeca taki hey gutumura ndangari na mbeca ni cithire yani tukuo tuigano ona rari gwikiragwo atia kimubuto gitina kuguru kumwe yani ndangari ona ndaciteaniri imwe ngiteani imwe gitinio tunyamu twa guthambia indo yani mbeca ciakwa riu ni ciathira na ndire riu ningi na wira na ndire riu ni atia hey ngikara riu no atiga na wira wa nguo ya riu ni ndautiga tondu wagithira wathira uguo in fact ona ndiendiri kindu ngikara uguo he ngimwira riu ni ri ndigũikara guku kireke nyino keto hatiri undu ndiragika ndatara kuinuka gicagima hatiri undu ndirathi gwika no mathina bado ni ngicoka gicagi ndacoka ri ngigithie ngikara riu ngiuga ona ndikienda kwandikwo ona ndikienda gwika yani ngikoru riu ni nda lose hope biu kaba riu njikare uguo niguo ndagikarire mucii riu nginya mwaka turi 2021 hau uguo January best yakwa akinyora mucii akinjira tene he nakora tura tondu riu nguona mucii ri wikarite mucii niki akinjira handu ndironire kawira hena mundu anjira ni arenda muiritu wa nyumba ngimwe we ndukangwetere kindu ta kiu ni ndikwenda akinjira riu akini convince mundu athiaga ugathii ukaruta ugiethaga undu ungika ni gwetikira guthie ya ni ndetikirire tondu ndiari na otherwise ni nogire riu ni guikara gicagi riu niguo ndokire Kiambu korwo ni muiritu mwega tukirutithania wira ona ndikarire muno ta mieri 2 although muthuri inege ari na inegene yakunegenagia we asa ni ndanegenagia mutumia makakorofishana ugakora ru ona wira ni ta wira no ndwamenya ucio kana ni mukero muthie to ni magombanaga muno ndi wira ku mucii ya ndirio ku mucii waikari hinda rigana atia mieri 2 ona mieri 2 na ndiathirire mieri 2 mweri na nuthu riu niguo ndonire wira kundutaga kuga security riu thaici ukoragwo wi security koguo wa muthenya kana wotuko wa muthenya thank you tukagucokeria ngatho cia manya mwirore witu toguo igwa riu ni rugano iyo ni part 1 ya rugano rwa Wambui na hena kaundu Wambui atwira atiriri ati ni akoretwo akirumirwo ni athuri nio marakorwo makimuria hihi ucio ni thina kana niki ni
tumucoki nigetha akorwo agituhe rugano no turathi nambe ko tukurikania ni ati Stockbridge Investment Limited meho nigetha gutiga ni makorwo maikinyia kioneki kiu uguo marakwira atiriri mena mugunda kundu kuria tauni ni ya Girigiri kilomita 3 tu kuma tauni ni ya Girigiri ni kundu kwina farafara kundu kwina mai kundu githi gwaka mucie marendia eka 5 milioni 4.5 na wariha gukorwo cash ukariha milioni 4.2 nigetha hote gukorwo hihi ugithi nambe ko kira mugunda waku kwina mundu ngiwe hau hihi ingenda kaika kamwe hau uguo ri gwenda ikaika kamwe ngorihio mbeca cigana atia ni 800,000 na mugunda ucio no urime no wake na no wigio na mukawa kana wike maundu maria mangigie gutithia namo na bitikire kwaniria na ukuhitukira na mbeca cirahituka thini wa screen yaku nigetha ugie na ugi ucio muno makiria no thi nambe ukigacira thini wa maundu maria mothe ureka. Thank you so much, asante sana. Tuthiete na broko twina Wambui gatha ya Nyandarua. Twina ke ukoriga ku karati ni kwakorwo kaingi. Tugithie breaki tunathie breaki ni gukoretwo atutari wa twira atiriri. Hena maundu makoretwo magigufuata. Hi wambirie kuona cycle iyo rita reke twambiririe wambiririe atari tare mbere kuna no wakorwo ukiapproach ni muthuri ari na miaka ta igana. Okay, wa mbere ore ru ngiririkana wega ri ali ku 40s. Yeah, but ndianotire ndirokire kunuti thutha-ini actually ona tinda notire ni mutumia wa my brother adego wake akinjuria atiri he kariki okay augire kariki tuguka tukurumagirira uguo hateno nduti kawaida yani tuguka tutheri yeah ginya ru ndi kugu wake tuguka no yani andu akuru ginya reke twambirie rita rĩa mbere uciari na 40s arenda gukwera ni ukuhikia ndari gatundu hindi ndi ku ndarikitwo kwa mbere ngithi kugura iratu ndathi kugura iratu thoko ya gatundu endagia iratu haria ndathire kugura niwe ndakorire ngigicagura kiratu kiria ndendaga kimwe kiari haha na ari na handu hangi igite riu akinja atiri tonderaga party neyo haha reke thi ngorore yoha haria hangi tugigithie tugigikora hau akinjira ndara na muiri turari haha wira arathie kimwira ati he na ndukihe wira ngiuke nyendagie hau akinjira atiri he ni ukuhota ngimwira hindi ni ndauma kuria ngikiro akinja ndimutigire namba ya thimu ngimutigira ni wira na akiwa muthenya ungi rucini 6 akihurira akinjira roka wira ni kuroka ni ndarokire tondu riu ni nyumire kuria riu ndi gwa kazi nino yakwa wandehete kuria ni ngikiroka wira ngithie ngitinda muthenya ucio ngiendira tu biu ni ukwendia yathire thoko ya nja riu akigutigira hau na ni muthenya wa mbere he ndendira tu piu ukimuthukumira mbia ndamuthukumire mbia no kahwaini agikena muno na akinjira he no wageria na ni muthenya wa mbere wina power no uhote riu na akindiha wega riu twi hau tukiaragia cigana muthenya ucio andihire 400 na njirite kundiha matatu njereke kuongere 400 igana na akinianguri ni andigire cia rangi agithie nja riu twi hau tukiaragia akinjira ni ndakigeria niguo anjire na no tuike mutumia mwega we ni ari mutumia uyu mundu ndacokire kwirwo ni my cousin ndamuhe rugano akinjira we ucio ni muru muno na merega kurwa na mutumia wake ku thoko ngigwa ndamaka but niu ni ndiari ya wia niu ni ndeciriwe athuri ni makiaganire utiga athuri ni athuri ni makiaganire okay riu nie ngiuga ndiguthi wira tondu riu nona maundu maria njikunjira na riu nie ndirona ndi munini ndirenda ndikinyete hau ha guthi ati kuhika ati tondu anjira no ni akwenda nduike mutumia wake ki uguo nie ngimurenganisha ndiakirokire wira muthenya uyu ni ugucungana na ungi haya riu ndoka Nairobi riu wira guku ri he handu hakinyire ngianjagi guthi ofu ona ndaikara pio riu ndanjiri guthia ofu ndanina ta mieri 5 uguo ni anjiri kunjira ngathi Sundays ngathi kanitha yani ngakora kanitha haria ndaikara ri ngiuma ri hatiraga muthuri ukunifuata muthuri mukuru 40s 50s 60 yani ndida mundu wa 30s na 20 hindi ni guku approach marakorwo approach na nginya ni kuni approach tuge ndarugama handu no muthuri turanjariria he mambo mrembo muthuri wa miaka 60 yake mambo mrembo nginya 60s sasa unaenda wapi sijui tutigithigugurira kahua but nie ndari
asa especially muthuri ni ndirona ni muthuri na ni muthuri wene ru ni ndona ni hati handu tungitwarana nake ya gitumi tondu ni ndari nyedewo hiki na tondu ngeko hiki na muthuri mukuru na ni wene ngakireka we utoraga wiririe kwenda gwiko hiki in fact ona my sister in law cio njira atiri we no gagiko hiki na tuguka tutu twaka I got very disappointed yeah kiuri ni atiriri you know ugitoko approximate utwire hihi ri ni athuri igana akorwo mana ko approach te kana meciria maku ugu ni ta igana over 50 athuri 50 yeah over yeah yani yo handu kinya ngari ni ndaingira tuge ni conductor taru ona ngiuka ona riu giuka guku yeah driver ucio ni tugianire muno tondu nguikarite hau mbere ako like ndigira namba are you married kiki uguo we mundu mwega you know ona no ngutwe wa keri yani watugana no makwiraga uhoro wa marriage yeah no uhoro wa ndugu yeah kire ni atiriri ni muthuri ko muno wana ko approach muno mukuru nginya we ukamaka tatwe scenario what happened ndari mai mahiu ku kwa my sister in law kuda rutwa kimenyeire hena kaundu he muthuri woka ku food ku na ni mukuru na kunyua kiuguo alafu ni andu amatawa yani andu matemenye okay ndika sorry ni kuguo uguo but andu matemenyete andu merekereirio uguo miturire yao so muthuri ucio ari mukuru muno na ukaguthondeka oni ukaguthondeka gwikira ceiling ririo kiria kingora ri akenjukira my sister in law ucio ni urekire wega ni kundehera mutumia tugitheka tukiona tari uyu no jokes akiri na andu anene nginya mena ciana tani andu agima ona kungira agitinda arikia wira agitinda agiuka guka na ni arikiri wira ru aroka agutha koria eko yani nitaginya tuhikanitie yani ni agurukire nawe eko ni ona ndakinyita andu ru ngehithaga kana ona my sister in law agakorwo atiri ndarenda uhoro ucio ona kani aramuheni ndari kuo ni athire yani agukigagira gukugirira no mwatungana conversation yarakwira atia twatungana akanjira atiriri we ndugibange muthenya uria tugugithie handu mugeke atia mukandorane ndikeka niguo akiendaga no ndeciragia niguo arenda maundu mau tondu ni akinjiraga ni twathia tugacamania nake iterigiriire na ngaigua uru muno tondu ru maundu no maria tu aranjira hatiri undu ungi 60 and above 60 kindu hau uguo ugu ni mundu urete retire 70 ucio ni mundu retireite miaka urete 70 yeah mukuru nginya ru kwi my dad he rukire kingine atiriri kire kindingenda gukuria kingiri ni mundu uri kungi wana ko approach na agakomakia twari kanitha okuma nginya kanitha baticonokaga nginya kanitha-ini riu nginya twakinyete handu tugithina njira twakora handu athuri akuru ri my sister in law ajira tore tuguka twaku eke tore kari tugugikwa ri tondu riu ni ahanite ni amenyira ni to ona riu ni ndamenyerete undu ucio but ndiona atari riu ndona atari onomu riu twi kanitha muthenya ucio ri kwari na parish ngima yokite kanitheo tuika kanitha warika twi hau njari agiuka muthuri mukuru anyitite marigo agiuka akindehera irigo my sister in law tugithekania aturaenia thekagire akinjira atiri arora andu ayo the ona no ekurehera irigo yani akoimo from nowhere agakurehera irigo from nowhere na ndimwe ndio ndamuona aya na makiinuka ri bye bye ndio gutheka muno kwanja twatheka muno athekereire my sister in law nginya nguigua gute irigo riria riu kwanja njira atiri ni ria irigo biu meguthi na mbere na gukurumire ngire twana yeah I think iyo nio bado ya makirie kuona nginya kanitha na ni muthuri ne kugugu na ni muthuri ekugugu na ni mukuru na bado no arania ndama otho ucio tutiari nake muno heno ngi uri wa gukigirira
hena ũngĩ wangĩ I think kũu maĩ mahiũ nakuo nĩ ta marĩ na ngoma. Okire yani anyuaga piũ agoka agatwĩra akauga atĩrĩrĩ we ndũnjĩra wendaga nyendie broti ĩno tũthi tũgake na gũkũ Angaku tũikarage kuo. Akĩrwo atĩ nĩ my sister in law. Urenda kũmũtwara Gatemangwo nĩ mũtumia ũcio ũngĩ waku. Yani my sister in law nake arĩ joking, arĩ mũndũ wa jokes mũno. Akiuga aca tũgũthinda ndĩmwakĩre na ndĩmũigĩre wĩra kĩũguo. What? Ithe tũgagĩtheka. Rĩu ũtukũ ũmwe nĩ agĩũkire anyuĩte mũno. Agĩũka akĩgũthagũtha gate na nĩ ũtukũ thaa 4. Akĩgũthagũtha gate akiuga arenda mũhiki wake areherwo mũtumia nyume akĩanji kũnjĩta nginya ngĩmaka. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaiguire kũinũka tondũ nĩ ndonire my brother hihi angĩũka amũkorere hau rĩ ti mbica njega and no age kũmenya nĩ niĩ eciri nĩ mũtumia wake. Rĩu hau nĩho ndakĩrire my sister wa niĩ anga nĩ ngũgĩcoka mũciĩ. Maũndũ maya nĩ too much. And no my sister nĩguo mũthenya ũmwe gwagĩkĩire akĩnjĩra atĩrĩrĩ Ngai kaũndũ gaka ti nomu. We nĩwe agunduire wa mbere akĩnjĩra atĩrĩrĩ we maũndũ maya ti we nĩũrona ta wĩ biũ anga ũndũ ũyũ ti nomu. Ngĩmwĩra rĩu ingĩka atĩa. Akĩnjĩra nĩ tũhoe niĩ nĩ ngũkũhoera. Ngĩmwĩra nĩ sawa wehoera. Niĩ njikarĩte ũguo rĩ mũthenya ũmwe rĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kanyandĩke karatathi ndwarĩre Deacon Sunday ndĩmwandĩkire ndĩmwĩre ũhoro ũyũ ahoere. Akĩnjĩra Ngai andĩka. Ngĩcoka ngiuga atĩrĩrĩ rĩu ekũngua atĩa ndekuona tarĩ waganu ndagĩtwara kanitha. Yangĩnjĩta first na ndirenda amenye nĩ niĩ ndirenda anyone tondũ ndona ekuona wa akĩona mũirĩtu atũguka arabu arĩnyona atĩa kanitha no ngĩcenjirikani. Ngĩcoka ngiuga ndikwandĩka reke ngire ũguo. Rĩu kiuria nĩ atĩrĩrĩ gacaiko gaka nĩ maikaraga duration ya mahinda ta maigana ũguo rĩngĩ. Duration atĩa? Atĩrĩ akũra approach mũriũ kana hagaikaikara ũngĩ agoka hagaikara ũngĩ agoka. Ti atĩ hagaikaikara ũngĩ agoka o harĩa ndacemanirie nao. The next question ingĩkũria nĩ atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ gaku nĩ approachagwo nĩ anake? Bado. Aca. Athuri akũ no monaga beauty yaku? Anake tũhetũkanaga ũguo. Nginya toyo kinyanji toyo wĩ haha kamera-inĩ. Atwĩrire. Ya tu yo. Yani anake mũhetũkanaga ũguo. Anake tũhetũkanaga ũguo aingĩ. No athuri tũtihetũkanaga. Actually ona thaa ici rĩngĩ ngiumĩra wĩra nĩ njĩra njenjetie tondũ hena ũmwe na kabaithikiri ngora njetereire handũ. Yani kũnginyĩra wathi kũikaraga kĩki ũguo ngweke ngumagarie na nĩ mũkũrũ yani nginya nĩ ũraconoka ũgĩtwarana nake. Na ũgakorwo ũgĩtigĩra tondũ ũramenya okay ndũĩ mũtumia wake nĩ ũrĩkũ na ndũĩ arĩa megũthiĩ kũmũkinyĩria ũkona ona wĩ hatĩka-inĩ ona kũrũgama nake tondũ no ũvamiĩrwo. Na hĩndĩ arakwĩra atĩa arenda atĩa? Wĩna mũndũ kĩki ũguo reke ngũige maica mega reke ngũhikie na gũtirĩ ũhithaga reke ngũtue mũtumia wa kerĩ. Hey gũkũ nĩ kwanyitana. Rĩu rĩ ũndũ ũyũ wĩ ũrawoya na njĩra ihana atĩa? Ũndũ ũyũ nĩ ũrangia na ngaigua ndaigua ndĩrakarĩire na ngaigua at some point ngaigua ngĩmena tondũ ndarigwo nĩ kĩĩ hihi kĩngĩtũma kana nĩ kĩĩ kĩu ndĩnakĩo andũ acio akũrũ marona. Na nĩwenda gwĩka ũhiki? Biũ. Naũ? Na mwanake. No ti kaguka? Aca kaguka aca. Ndikwenda maũndũ ma gũthũkia mũciĩ wene. Rĩu rĩu ani ora approach nĩ athuri akũrũ we nĩ ũrata wĩna thĩna? Biũ niĩ ndĩrona ta ndĩna thĩna tondũ o matingĩkorwo nĩo mena thĩna tondũ ũcio ndangĩkorwo naguo na ũcio. Rĩu ngona niĩ anga nĩ ngĩrĩ na gathĩna kana ga spirit kau. Na wono approachĩtwo nĩ athuri ta igana?
over 50. Kwanyu gicagi ni makwa approachaga? Yeah, gwitå gä cagi nä magä actually nä kuo mambä rä ire no ndiamenya rä u ndeciragi no å rata tondå nä makä njå ũgakora wacamani na mũthuri wa må geithia o ta å rä a må geitha wa ng'ania ndarenda gå kå rekia akå nyitä te o wa yani mwageithania rä u nä å atindire hau ndandekio nginya okorwo tå rä erä rä arera å cio athiage and then twatigwo rä hatirä å ndå ekå njä no kå gå rarä tå ire kå keki å guo hena mwana kä na karenji ya gå kwä ra nä akwendete piå gä cagi kana kå ndå guothe athuri acio othe manjĩra nĩ manyendete ta rä u acio gä cagi rä nginya må ndå ramwä teitha wa kä mani wä mwega no nginya må ndå ndä mwä biå na ciana ciake nä tå ceraga nacio nginya handå twathiaga nduka rä må thuri rä yani okay ona ndakinyira handu ndiamuneya mbeca ona guoko ndaigagirira hau tondu wa munengera akanji gukunyita akanji guguthwa haha gatagati wa kakiriwo nikia ndomiriri iri kwino ya athuri mwagarire muru andu aya ni ani tuthetwira miaka uga othe bakome aba 40 na 50 na 60 na haria maingihire ni miaka igana 60 iri hau na 50 icio rongo itire ithi ciarega bithe ko ici cia rito ha bodo riu ri we ni rona ni rafatara deliverance muno kwanja you need a deliverance to no kuhenaga spirit karagubuata haya thaici uraruta wira wa security wina 21 years old nä kå rä mwaremirwo gå thiä na mbere tondå niä kå ringana na nina judgment yakwa rä twä na kinya njui å yå rä at your age marriage is not a priority for now your age nä gå thondeka må tå rä re waku nä getha hote gå thiä na mbere maica maku matuä ke ma kå garå rå ka tondå wä na future can you imagine ä korwo Ngai nä kå he mä aka ä rä a tå hetwo ya bibilia mä aka 80 rä na rä u na 21 rä na mä aka ä ngä 6 egwetereire so if you think of marriage nä kwä å gå tå ra we akaria yaku nä marriage so nä kå re mwaremagwo nä kwä rä hä ra thukuru kana we ngoro yaku yendaga atä nä kå re mwaremirwo nä gå thiä na mbere na thukuru kana nä kä nä kå re mo ndaremirwo gå thiä na mbere na cukuru tondå wa mathĩna maingĩ na gũkorwo bado na aciari matigĩtwo na twana ciana ingĩ thutha nĩ maramarĩhĩra and then niĩ ngĩkiuga reke ndĩhang'ire nginya ndĩna hope nĩ ndĩrĩthiĩ cukuru itanya rĩaku nĩ ũthiĩ thukuru itanya rĩakwa nĩ thiĩ thukuru ndenda gwĩka hivi commercial maũndũ na grader macio nĩ mokoro yaku ĩkoragwo ĩrirĩirie biũ wow ngwiciria murori wakwa no akorwo kĩigua rũgano rwĩ haha rũu nĩ rũgano it may sound interesting but it is somehow sad but I thank God nĩ hotete gwĩtiria maũndũ nĩ ũrĩ wekoragwo gwĩte mũtego-inĩ aca ndirĩ ndetĩkĩra mũthenya ona ũmwe gĩtũmi nĩ tondũ he show mwĩrĩga kũrehe na nyoka bingatha ya mother nature nikio gituma ona ndetigire na ndingĩtĩkĩra kũgwa mũtego-inĩ gĩtũmi nĩ tondũ mother nature yuga no ũkarĩhĩra ũndũ ũcio koguo ingĩkora ndagwa mũtego-inĩ rĩngĩ wa mũthuri wene rĩ ona no ngarĩhe no ngarĩhĩra rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ with all that beauty gũtirĩ mwanake ũrĩ kũringaga itherũ gũtirĩ ona youth-inĩ makinya-inĩ oro mau gũtirĩ okuo uyu niwe mugutwarana nake wetagwo Kinyanjui ndendo ni mwega kana egutwira no gutwira atino ngitagwo Kahari so I think ithuĩ advice ĩrĩa tũngĩkũhe nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ you are too young gũkorwo ũkĩgerera maũndũ macio mothe na ũrabatara tu gũkorwo ũguo ũraigua ũguo wenda gwĩka grader nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na ũtũro that's what you should focus first but ũguo ũraiga nĩ ũrabatara deliverance nĩ tũkũmenyera tũgũgũteithia nĩgetha ũtuĩke ngoro yaku nĩ yatuĩka ya kũgacĩra na maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkinyanĩra hihi ũngĩona mũndũ ũgũ sponsor ũthiĩ na mbere na thukuru no ũthiĩ no ũthiĩ no kĩra sister iniro no aragwĩta mũndũ atũguka no anjĩtaga ona no anjũragia akũragia atĩa anjũragia tũguka kũu tũragũtwara atĩa na agatheka mũno oya atarĩ fan but thĩinĩ wake nĩ aramenya nĩ serious no rĩu kũringana na we nĩ ũmĩoete serious nĩ ndĩmĩoete serious kũringana na ũrĩa rĩu ndagĩtara ndagĩũka nyonete ũguo
Okay, murori wakwa ru ni rugano rwa mwanya muno tari tweka rugano ta ruru, but because he is here nä tå kwenda kå må teithia tå ngä hota kå må teithia nä getha maå ndå make matuä ke makwagä rä ra. Wa mbere deliverance ĩyo nĩ tũgũ gũteithĩrĩria na nĩ twĩ ũrĩa Ngai egũtũ teithia twĩke. Number 2, no twende kĩroto gĩaku gĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũtũũro. I know there are good people a wendi mwega mũno na marakorwo magĩtwĩrorera, na hihi no ũteithie Ann rĩngĩ kũhota gũthoma na ahote gũthiĩ na mbere. Kĩroto gĩake nĩ athome na agĩe na ageka ũhiki mũthenya ũmwe. One day nĩ tũgoka gũ celebrate ũhiki ũcio nĩ tondũ Ngai nĩ atũmaga maũndũ mothe matuĩke ma gũkinyanĩra. Hihi angĩkorwo nĩ kwenda kũmũsupport no wende kwanĩria nake, rĩu tũgũkũmahe namba rĩu ũhũragwo no tũthuri, no ithe ndũkũhota gwĩtiria magerio macio. Nĩ ngũhota ĩkorwo ndĩtirĩtie mĩaka ĩyo nĩ ngũhota. Haya, tũhe namba yaku nĩ getha mũndũ hihi ũngĩenda gũ sponsor Ann, nĩ Ann Wambui amũ sponsor nĩ getha ahote gũthiĩ na mbere na gĩkĩroto gĩake. Hihi no mũteithĩrie nĩ getha kũmũrĩhĩra thukuru nĩ getha ahote gũthiĩ na mbere. Na please tũrahoya athuri mũtigane na mũirĩtu tafadhali, nĩ twamũkania mutigane na mũirĩtu ũyũ. Nĩ mũirĩtu mũnini, she's 21 years old, na nĩ arabatara gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩake. At least ikinya 25 hau no wambie gwĩciria ũhoro wĩgiĩ marriage, thutha wa gũthoma na kũgĩa na wĩra waku no hote gũkorwo gĩcenjia maũndũ marĩa Ngai egũgũteithia ũkorwo gĩcenjia. Koguo namba yake ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0790 135 960. Tokera rĩngĩ 0790 135 960. Yeah. Ũkuga ate ciugo cia mũico? Ciugo cia mũico no wa mbere nyambe ngũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka. Njoke njĩre mwĩroreri wĩ hau, angĩkorwo ona nĩ ũkoretwo na kaũndũ fulani karakũgia, nĩ wega gũkarehe na nja gũshare, no one mũndũ ũgũkũ advice ya nĩ wega kwaria nĩgetha wone kana nĩ ũgũgĩteithĩka. Yeah. Thank you. Welcome. Asante sana. Thank you. All will be well. Na maũndũ maku nĩ mekwagĩra na nĩ tũgũgũteithĩria ithuĩ harĩa ciagĩrĩire. Na iroreri yakwa please tuteithie mũirĩtu ũyũ, tumsaidie tu tafadhali, athome maica make matuĩke ma gũcenjia, na ngome ĩyo nĩ tũkũmĩkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ĩtuĩke ya gũthira na Ngai nĩ kũmũtwara thĩinĩ wa kũndũ kũnene. Thank you for coming. Na wakinya kũrĩa Nyandarũa gagĩtwehera karati na mboga na waru. No nginya. Thank you. Asante. Wow, that's wonderful. Rĩu nĩ rũgano rũritũ na rũgano rwa mwanya mũno. Imagine we na miaka 21 nĩ maũkĩ approach nĩ athuri a miaka 60 and 50. It is not a laughing matter, nĩ ũndũrabatara gũtĩkwo serious. Na tũgacokeria Wambui nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe rũgano rũu. Could it be that your daughter is going through the same? Could it be ati wewe mwiritu hau ũguo ũragera maũndũ macio mothe no ndũragĩa na mũndũ wa gũshare nake? That's why we have such a platform ya kũhota gũkorwo tũkĩaria na gũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno. One thing I'm double sure, mũtũrĩre wa Wambui nĩ ũgũcenjia na Ngai nĩ ekũmũtwara thĩinĩ wa kũndũ kũmwe kũnene mũno, na nĩ ekũgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe areka, na Ngai nĩ ekũmũteithĩrĩria gũthiĩ kũnene, na ithuĩ nĩ tũkũmũteithĩrĩria gwĩka ũguo because that is the mandate ĩrĩa Ngai atũhete. Ningĩ mandate ĩrĩa Ngai atũhete nĩ ya gũkwĩragĩra kũndũ maũndũ kũrĩa maũndũ mothe mega marĩ. Ndakũria atĩrĩrĩ, hihi no ũrarĩha rent? No wĩ atĩ ũkĩrĩha rent yaku rĩ, no ũkorwo ũkĩrĩha handũ ũkarĩha rent, ũkarĩha rent njĩra ĩmwe ya gũkorwo ũkĩrĩha mbeca na nĩ nyũmba yaku. Tũiga atĩrĩrĩ, wakorwo wĩna kĩya ũrathiĩ gwa Promito Sacco, wathiĩ gwa Promito Sacco ũkahingũra account, wahingũra account ũkanĩria hamwe nao, magakwĩra megũgwakĩra nyũmba ya 2 bedroom kana 3 bedroom kana 4 bedroom kũringana nawe, magakwĩra ũngĩhota kũrĩha mbeca cigana oro mweri nĩgetha magwakĩre nyũmba ĩyo, nĩgetha ũtige kũrĩha rent, handũ ha kũrĩha rent ũkarĩha ci mbeca ciaku ĩta njĩra ĩmwe ya gwaka nĩgetha ũkorwo wĩna gwaku. Hihi kĩroto gĩaku nĩ gwaka, ũguo nĩguo maragwĩkĩra wĩ nja ya bũrũri, na hihi wenda gũkorwo wĩ nja ya bũrũri gũkorwo gĩaka gũkũ, handũ ha gũtigĩra brother yaku maiye mbeca kana rĩngĩ cousins ciaku kana rĩngĩ mũndũ ũkwĩhoka rĩngĩ acoke agũtunye, ingĩra gwa Promito Sacco. Na ingĩra gwa Promito Sacco nĩ megũgũteithĩrĩria gũkorwo we mwenyewe ũgĩaka nyũmba yaku nĩgetha gũtigĩra maũndũ maku mothe nĩ mathiĩ mbere makĩgacĩra. Mahũrĩre thimũ ici cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku nĩgetha ũmorie ciũria, hihi mũrakĩra mũndũ na njĩra ĩhana atĩa, hihi nĩ kĩngĩbatarania ũria nĩgetha ũtuĩke gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo kĩgacĩra, tondũ maiga Promito Sacco delivering the promise, aranĩria hamwe nao. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra, ona we ũmwe wa partners arĩa matũmĩte tũkinya hau ũguo. Ngai akũrathime na gwĩke wega, thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigĩrĩria andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, Wambui wa Mbere ya Marigũ. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. God bless you, God bless you. Thank you so much.